kiroko kia muthenya wa keri tauni ya Narumoro County ya Nyeri. Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Ndikuo ngwataniro ya Kenya Kwanza yabereirie kampeni ciao. As many as other opinions Atongoria ngwataniro ino maugite magaikorokia thogora wa irio bururi-ini kuhitukira kigina gia guteithiriria arimi kugura bataraitha na thogora wa thi. Andu aitũ turenda kubanga rucio rwanyu ndeto cia kahua na macani na iria igie mbeca tondu murimi nĩ ũrĩ guoko tumucokerie gĩtĩo kĩanyu tumucokerie ũtonga wanyu. Twina mbeca bilioni 50 cia gukombera andu a biacara aria matari logbook aria matari taito tumurute kwa Fuliza na gwa Shairoku. Nitwaiguithaniria twi hamwe fiu kabisa. Munini wa president oritie arumiriria ngwataniro ya Kenya Kwanza magetekera kwiyumiria kwa uigi na mamucagure ta president wa gatano na iguru ri oguo makahimbiria thayu mbere hindi na thutha wa githurano. Saa 12 hapana saa 12 mtachelewa. Saa 12 hapana. Ati saa ngapi? Saa 9 sasa hapo. Alafu kwa sababu huyu mtu tunataka kabla hajaamuka akute kura imeisha na ameenda nyumbani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Nyeri tumejipanga. Tarehe 8 tutalala tumeoga. Niguo kana tiguo? Tarehe 8 tutalala tumefanya nini? Saa 9 tutakuwa kwa ballot. Muramenya thirikari ino ya Ruto mwekuo thĩinĩ. Ne muramenya thirikari ino nĩ andu a Nyeri matunahia. Ndĩ hau kwa maundu manyu mangĩhĩtana. Wĩra mbere ndĩrenda nyingĩre twambe tũgũithie bei ya mũtu na irio iria mũrĩaga. Njoke andu a Nyeri town mwahe mojumbe turahotana anake ana ile tuaya tumatware jeshi tumatware borithi mathie kuu makaruta wĩra. Ruto rĩtia rĩothe me wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ makiria macibo metheme kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya gwethera kĩama kana ngwatanĩro yothe yoteti kura. Na tunawauliza wale wanataka kutumia machief. Machief ni wafanyikazi wa serikali ya Kenya na wanahudumia Wakenya wote bila ya kujali kabila ama dini ama rangi ama mirengo ya kisiasa. Batoni ya Kenya Kwanza ikiuma Nyeri igereire tauni ya Murang'a kuria yuritie aikia kura magacagura atongoria aria mararirukia federa ya ciama iria ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza niguo makahota kwaria rũthiomi rumwe hoka ni kurehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tunataka mambo ya hospitali hapa Murang'a tuinue hawa vijana, hawa kina mama, tuwapatie kadi ya NHIF. La mwisho, Your Excellence, sisi watu wa Murang'a tutapatia 100% kura zote. Rĩrĩa mwojaga gũkũ nĩ mũranyiterera macinani, nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũnyiterera. Nĩ ndamũthaitha nĩ mũkanjokia ta mũmbunge wanyu mweri 9 wa kanana. Nimekajokia huyu kijana wenu Ndindi Nyoro, mimi namfundisha hii kazi hapa mbele. Huyu kijana atakuwa anasimama mahali mimi nimesimama. Tunaelewana jameni? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.